Akĩrugũria mweri wa gũthikĩrĩria na gũtuithania macira ma ciana bũrũri-inĩ, mũcirithania mũnene Martha Koome nĩarĩtie ciĩgiĩ njũragano ya airĩtu na atumia bũrũri-inĩ. Police officers, community leaders, Nyumba Kumi organizations, and all of our citizens must join hands to work together to ensure that our girls and women are safe in their homes. Koome endekithĩtie mũingĩ na rũhonge rwa gũtongoria mĩario ya ũiguithanio nja wa igoti kũingĩrĩra na kũiguithanagia arĩa marathitanga ciana mbere ya cira gũkinyio igoti-inĩ na kũgĩa na mĩario nja wa igoti. As we await for the finalization of the children in conflict with the law rules, and here I'm looking at the ODPP, we've already gazetted the other two sets of rules. These ones are being waited for anxiously because they are needed. Every child, no matter the case, find love and hope in a safe space. Rũhonge rwa ciana rũkĩũria korwo no magĩe na rũhonge rwa mwanya rwa borithi arĩa marehotaga gũtungatĩra macira na maũndũ mangĩ marakuruhana na ciana kĩwatho. Hiyo tukisaidika hapo kama directorate ya watoto, sisi tutafurahi na tutawashukuru sana. Gũkĩrĩ ũguo, majaji na acirithania arĩa mathikagĩrĩria macira marĩa marakuruhana na ciana makĩenda mbunge kũhĩtũkia watho wa gũtua ihinda rĩrĩa cira ũrakuruhana na ciana ũrĩthikagĩrĩrio na gũtuithanio. Push for the children if we care for them. Push for them so it becomes a law. Itawasaidia. Mwena-inĩ wao, mũrũgamĩrĩri wa ciana kamĩtĩ-inĩ ya ahũthĩri a igoti akĩendekithia kũgĩe na magoti mangĩhũthĩka nĩ ciana marĩa makĩtwo marĩ ma ciana nĩguo makaga kũguoyohia ciana rĩrĩa itukanĩtio na macira mangĩ igoti-inĩ rĩmwe. Tuzungumzie hili jambo katika mahakama zetu la preliminary inquiry, la diversion na family group conference. Njia mbadala ambazo zinawezesha watoto kupata haki kwa njia tofauti na kuhakikisha kwamba kesi zao zinasonga haraka katika system yetu. Prosecutor to speak clearly in simple language so that we can understand everything. It helps when the court is less intimidating and there are friendly adults to explain things to us. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.